ya kura ya mawoni ma muingi na makiri iguru ria ndereti ya kigina kia mwaka wa 2023-2024 na thengia wa thirikari guikorwo kwiranire ati ni agikorirwo ikiungania mawoni ma muingi megemaine na watho uyu wa kigina. Riboti ya ruhonge rwa tiba yonanitie ati muingi ndukiiganirite na watho uyu wa kigina na uria wagikorirwo gikirwo na ukihetukio bunge-ini na ugikirwo kirore ni mutongoria wa bururi. No na kuri oguo riboti ya kamiti ino ni yonanitie ati gicunje kinene matikiiganirite na matirakimenya na makiria kiria kiri watho-ini uyu wa kigina. Na ni riboti iria mwandiki tuti mucio wa Maina agitinda akirumanirira nayo na agituhaririria riboti ino. Uthuthuria wa ruhonge rwa tiba wonanitie ati gicunji kia 69 harĩ 100 kina mbari ni andu 7 harĩ 10 nikireganite na kuongererwo kwa gicunji kia 1.5 kia waki wa nyumba cia raithi, nakio gicunji kia 54 harĩ 100 gikiiganira ati ona thengia kiraniro giki aingi ao aria makuriha makumania na kwaga nyumba ici. Gicunji kia 15 harĩ 100 murugamo wao tigitwo kierera gacagati ga kuona na kwaga, nakio gicunji kia 20 harĩ 100 magithurira o gwikirira. Uthuthuria uyu wekikire gatagati ka mweri 24 na mweri 30 mweri wa gatandatũ na kuria wakuruhanirie andu matanyihire 1,530 kuma kaunti ciothe 47, no ona thengia oguo gicunji kia 7 harĩ 100 kia namba ino ni kiagomeire ciuria. Gicunji kiria kimene makiria riboti-ini ino ni kuongererwo kwa igoti ria maguta na gicunji kia 8. Gicunji kia 56 harĩ 100 kia Kenya makiaga mitheko na gicunji giki, nao angi makirakario ni nyongerera ya mutu, guku nayo namba nini itanyihire gicunji kia 21 harĩ 100 magikenio ni kugacirithio gwa sekta ya githomo na waki wa nyumba cia raithi. Gicunji kia 93 harĩ 100 kia namba ino ni gitaũkĩirwo ni indo iria ciambatĩire thogora, ku gicunji kia 7 gikioneka kwaga kumenya engwe ona kindu kimwe kiria kiambatĩire thogora. Nyongerera ya mutu kuma Ruto oya wathani iratimira gicunji kia 50 harĩ 100, cukari gicunji kia 51 harĩ 100, betũrũ ikinyita namba 3 na gicunji kia 34 harĩ 100, na maguta ma kuria makirumirira na gicunji kia 24 harĩ 100. Ici aricio indo iria cihumbikaga kimuthingi. Atongoria matiganite ni meranĩire uria watho uyu wakuruhanirie mawoni ma muingi, no riboti nayo yonanitie mugaro na thiomi cia atongoria a Kenya magitigirwo o mwihoko. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Riakoni Maina wa Mucwe.